Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩguo ngigĩ ici cirakinyire kaunti-inĩ ya Machakos na kũingĩra kaunti-inĩ ya Murang'a ikĩhĩtũkĩra mwena wa gwa thamaki. Tuokĩra kĩroko, tũgĩikia ritho tuona kwĩna ngigĩ ikomete kũu. Nĩ makĩria mamirioni ma ngigĩ na no gũthiĩ irathiĩ ikĩongerereka igĩũkaga. Ciratuĩkanĩirie matũra ma Kambĩrwa, Mĩrira, Gĩkuo, Maragi na Mũkũyũ na rĩu ciambĩte kambĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Kamũirũ. Cirakinya cinyingĩ mũno mũno mũno. Gwatuka ciranjĩrĩria kũhana ta ciracoka na thutha, cirambia kwĩyũmba mĩtĩ-inĩ. O nginya handũ harakinyire ciana ciranjia kũmaka atĩ ona ũngĩtũma mwana nduka ndangĩthiĩ arauga nĩ akũrĩo nĩ ngigĩ. Aikari nĩ matarĩirie kĩmako kĩao amu nĩ ũtukũ ũmwe tu na rĩu cirĩte thara, mbembe na mĩembe. Ciũmbĩte gũkũ mĩtĩ-inĩ gũkũ nginya thara nĩ irĩte. Rĩu ona tũrarigwo tũgũcieka atĩa, no tũrahoya thirikari tũteithĩrĩrie. Minista wa ngirigaca thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a augĩte nĩ meharĩirie gũcihuhĩra ndawa itanaciara na makĩria na maremwo nĩcio megwĩtia ndege kuma gwĩ thirikari nene. Na nĩ ngwĩra arĩmi matikae gũkorwo mena panic. Twĩtiari ta thirikari na mangĩigua handũ megũciaigwĩka handũ kana cioneka handũ ngĩhũrĩra direct nĩ ngũhota kũdeploy andũ tondũ twĩna andũ mashinani na nginya in the wards, twĩna agricultural officers me nginya wardini na nginya chief othe me on the alert. Ona county government ĩkĩgeragia na njĩra ya kũhuhĩra na mbombo. Ngigĩ ici itingĩninwo nĩ mbombo, ningĩ ũkũnina cigana na mbombo na cikũrĩkia haha igathiĩ hau hangĩ. Ngwenda kũria national government na especially Munya, tafadhali no nginya ũtũme helicopter gũkũ kĩharũ yũke ĩhuhĩre ngigĩ ici tondũ tũngĩikara gũkũ thikũ ithatũ tu cirĩ o ũguo ihana. Rĩu indo ciothe iria ciĩ mĩgũnda-inĩ nĩ ciahuka. Rĩu aikari marenda ihĩtanwo nacio itanacũngĩrĩria hathara makĩria. Thutha wa ngigĩ ici kũhobanĩria matũra matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu aikari marenda thirikari ihĩtane nacio itanacũngĩrĩria hathara makĩria. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kamũirũ, Kambĩrwa, Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.